kameme keukamoigi tukitha thaura magatheti Naishio kwenye thae mwe katika lida kikamiro goere na inyanya omothe ni mwethenye waga tano mweri kumi na mwaja mweri ni waga tano maya ni mwemea gatheti ni eno gatheti ya taifa leo ya adika kwa nagedweri furulini gatheti eno eheto wa alieta o ni ukatili kuongeza wa Kenya mzigo ilhali tayari wanaumia enyi wanabodaboda tusijaribu nguvu za maji msimu huu wa mafuriko nam uhusiano bora wa jumuiya hii ni muhimu zaidi kwetu sote. Wakulima wa majani chai Bomet waandamana kuhusu kiwanda. Familia 50 zaokolewa katika maporomoko Nairobi. Gavana wa Garissa ahojiwa sababu ya kuhepa shirika la Kemsa. UDA yaondolea wanachama hofu kuhusu uchaguzi Homa Bay. Wakazi wapinga shilingi milioni 15 za kurekebisha ikulu ya Kakamega. Msikiti wa Sindo sasa umezama majini na kutatiza waumini. Ushelisheli yataja mshindani wa Raila Odinga kwa wadhifa wa AUC. Susan Keheka kuhojiwa leo na kamati ya seneti. NTSA haiwatambui bodaboda wanaolipia pikipiki zao kwa mikopo. Vyuo vikuu 31 vyang'ang'ania mvulana wa miaka 18 mzaliwa wa Kenya Amerika. Gavana kikaangoni kwa kutowateua mawaziri. Uhoro heto waliye gatheti ino ugakiuria thigari situ nesile dhayo todu uria ukiri munene wa ahurani na aragani ya kuri ya Haiti etago Jimmy Barbecue arau getarire thigari cia Kenya nigetha asijirije agisihehagia na kawiga polisi 200 wapelekwa Haiti kulinda usalama. Na kiuria kila kiuria tiyo gatheti ino ikoria polisi wetu watatuliza Haiti. Baada ya vuta ni kuvute ya muda mrefu kotini, hatimaye kikosi cha kwanza cha maafisa 200 wa polisi kinatazamiwa kusafiri hadi nchini Haiti Alhamisi ijayo. Kinara wa magenge Barbecue ambia kituo cha redio anawasubiri kwa hamu akatakate na kuwakaanga. Haya, rugano ruu, rualikia gazeti neo ya gizuwe jino rugano ruwa page 1 gazeti neo ya People Daily gazeti onina atariria neko inga muthia muthia. Volithi ya Kenya dhuda wa mauduma ya gukoro maraina mihiga. Volithi ya Kenya marorete kulia Haiti Haiti. Nefrolio koreto we mutide kemono nefrolio koreto we mutaru kagu neodo wa gukoro otide keto ne gengshia wikinae. Aya makoreto mageka mauduma iki maga dhari kiraginya dhigira wa iregi. Makoreto mage dhari kiraginya ihao inesia dege noa fitha abene. Afroli wa Kenya alia maradhi mehangoine ya wiki wa dhayo. Mara Kenya kole ya mshia mwende na wa Haiti wita kwa Port-au-Prince. Mara Kenya kiumi ya tororete. Afidhama gana meri niyo megwe koromani ya bere kwa dikodo goku. Nolirika ni mfagoli ya wiha hane Kenya kwa koro kituma. Afidhaa. Tagiri mwekuma hoga itika nete siya voli dhiru gano ruwa page 1 gatheti ya People Daily gatheti ya The Nation na gatheti ya The Standard gano ruwa page 1 nori gaine neo hodo wa hodheri wa besha na kuratu ikaisi ne besha mabili yoni mani ya meko hodheka hali maodo megi odhodekania wa vigira wa iregireta kwa State House na State Lodges kodu kutika nete na nekuratu ikati oro mwaka nekule kura kuhuke hodheka shiri gitanyi hile ya bilio ni mwe naishi kuhudheka kinyege mwaka wa 2027 siya kudhodeka State Houses na State Lodges na yoga deti ya The Standard eroiga ati President William Ruto ne harere ili ya kukuruwa kuhudhera besha itanyi hile shiri gibilio ni mwe truma idhada tu na detone ya odhodekania wa State House na State Lodges kine kiodu kiri ya kiroka ohedere ya Kenya makoreto makero ne kulitua Kenya ni makoreto makero kutire bia makero menye itie mudhioli na no head president anakoliru wanerera aro igate ya Kenya maliga vikagiru magoti meru oro mwaka niyarele ya Kenya mehadiri ya ugo manate tate magoti ni maigima babadu tena mego dinabena kukuhithia muligo wa magoti kogu wa Kenya ni kio manaligo kana besa isi ladhi kuhudhika na jirateno no besa ifati kukuru iki hudhiruo na jirateo mashio nemo mega veti nero shine roru. Na nonya abiriria na kulikiria deto toli ila atalirio ni gazeti ya The National. Lirika ni vegi ya NCBA. Ni vegi ya kukufuruli ni na vegi eno.
nereda gũteithĩrĩria we muhuri wa biashara mena mutaratara ũrĩa wĩtagwo wa asset finance ũgĩthiĩ gũkũ nĩ gũteithĩrĩria kũrĩ macini kana ngari cia gũteithĩrĩria kũruta wĩra. Gathĩti ya Daily Nation. Kenya rukuratukani marihuthagira shiringi ta bilioni ĩmwe o mwaka ici nĩ mbeca cia gũthondeka state house na state lodges. Na kaũndũ gaka nĩ karehete ciũria nditũ cia kana nĩ ma thirikari nĩ ĩrĩ na wendi wa ũthikĩri wa mbeca. Thirikari nĩ ĩkoretwo hĩndĩ ciothe ĩgĩtaarĩria atĩ nĩ kwĩ na mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya gũthikĩra mbeca, tondũ nĩ gũkoretwo na ũnyihu o hĩndĩ ĩrĩa Akenya nao marakaya nĩ ũndũ wa gwĩtindĩkwo nĩ magoti na gũtindĩkwo nĩ mathĩna. Manatathi rĩu marĩa matemanĩtio kũrĩa bunge, matemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya ũgitĩri mũnene, nĩ maronania atĩ tũgũkorwo tũkĩhũthĩra shiringi makĩria ma bilioni 11 tũkĩrĩũka kũrĩkia mwaka wa kĩmbeca wa 2026-2027 na maũndũ maya ma ũthondekania wa state houses na state house na state lodges. Gũkinyĩria rĩu nĩ kũratuĩka atĩ shiringi bilioni 3.2 nĩ ihũthĩkĩte na wĩra ũyũ ndagweta, na nĩ kũratuĩka atĩ no gũkũhũthĩrwo shiringi ingĩ itigarĩte shiringi bilioni 8.3 tũgĩthiĩ mĩaka ĩyo gũgwetete ya kabere. Mwaka tũthiĩte shiringi bilioni 1.5 nĩcio ibangĩirwo gũkorwo ikĩhũthĩka. Ũguo nĩ kuongerereka cikuongerereka kana nĩ kuongerereka ikongerereka, tondũ mwaka ũcio ũngĩ nĩ kũbangĩirwo gũkahũ na hũthĩrwo shiringi bilioni 1.8. Shiringi bilioni 1.3 nacio tayarĩ nĩ imeretio na kawĩra gaka ndagweta ka ũthondekania wa ma state houses na state lodges. Shiringi bilioni 1.3 tayarĩ nĩ irĩkĩtie kũmerio. Maratathi maya maratwarĩtwo mbere ya kamĩtĩ ya bunge nĩ Katole metĩtwo nĩwe comptroller wa state house. Na maya nĩ maũndũ mahithũkĩte o mũthenya ũmwe kuma President William Ruto era Kenya meharĩrĩrie. Nĩ arerĩte Akenya meharĩrĩrie mũrurumo ũngĩ wa magoti maritũ. Na aroiga Akenya marĩgũthagwo igoti rĩerũ oro mwaka kana magoti merũ oro mwaka oro mwaka. Na aroiga andũ megũteta na mateta nĩ marĩcoka gwĩtĩkĩra, tondũ no nginyagia magũthwo magoti. MP wa Homa Bay etagwo Homa Bay Town etagwo Peter Kaluma, we nĩ aroragia bata wa ũhũthĩri wa kĩgĩna ta gĩkĩ kĩothe kĩa mbeca o hĩndĩ ĩrĩa Akenya no gũkaya marakaya. Na MP wa Kisumu Town West wĩtagwo Rosa Mbuyu nĩ aregaga atĩ state house no kũgũtanyihĩirio budget honge iria ingĩ ciothe cia gĩthirikari. Budget ĩkoretwo ĩkĩnyihio no kũrĩa gũtarĩ kũrahutio mbeca na maraneo mbeca o kama kawaida ta ũtena thĩna nĩ state house. Na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ macio mothe. Ihinda-inĩ rĩu arutwo a university mwaka-inĩ wa university inya aya mahota gwĩkora mena nditi nene mũno, tondũ thirikari rĩu nĩ yagĩte kũheana mbeca cia mathomo mao. Mũtaratara wa mbere wa budget nĩ waheanĩte shiringi bilioni 1.7 kũrĩ University of Nairobi, shiringi bilioni 1.3 kũrĩ Moi University, shiringi milioni 720 kũrĩ University ya Eldoret na shiringi milioni 339 kũrĩ University of Kabianga. No matanya ma budget magĩũka gũcabithio university icio ndagweta inya nĩ kũroneka atĩ gũtirĩ kĩndũ ĩgaĩirwo. Oho gũtirĩ na ũndũ wĩho wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩmathomo kũrĩ arutwo arĩa makoragwo me thĩinĩ wa university private. Noya nĩ arutwo arĩa makoragwo makĩheo ũteithio wa kĩmbeca nĩ thirikari. Na kaũndũ gaka nĩ karehete wagagu, aya amwe mahota gũthinĩkana kana hihi maremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo. Oho haha nĩ haroneka atĩ HELB onayo nĩ ĩkundereirio mbeca na mũigana wa shiringi bilioni 11.4 hĩndĩ ĩno ya budget kana mwaka tũrorete wa kĩmbeca hĩndĩ ĩno ya budget ĩgĩũkĩte. Matinio maya ma budget kũrĩ university cia mũingĩ no magũthe university ici mũno, tondũ nyingĩ nĩ ikoretwo igĩcoerera nĩ mathiirĩ nyingĩ itikoretwo ikĩhota, ona mĩhang'o mĩingĩ nĩ ĩkoretwo ĩhanĩte ta yarũgama. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga university cia mũingĩ ciĩna mathiirĩ ma shiringi bilioni 76.6 na auditor general hĩndĩ arutĩte riboti na akoiga atĩ university 23 harĩ university 40 cia mũingĩ atĩ iharĩte ikahara biũ. Imwe cia university kũratuĩka ona itinahota gwĩka nginyagia maũndũ ma kawaida, ta mũhiano kũrĩ Mei 13 management ya Kenyatta University nĩ yarutĩte ndũmĩrĩri neno, nĩ ndũmĩrĩri yarutĩirwo aruti othe a wĩra gũkũ university ĩno ya Kenyatta. Na university ĩno hĩndĩ ĩyo nĩyo ĩgĩte atĩ ndĩngĩhota kũrĩha marĩhi ma mĩcara. Oho kamĩtĩ ya gĩthomo kĩa university onayo no ĩnyihĩirio mbeca, na ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ maingĩ ma kĩbajeti na ũrĩa megũgĩkorwo makĩhutia honge itiganĩte cia gĩthirikari. Na ngathiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation.
kwena jatoka na onene muno gishiwine kia Mount Kenya. Hedeno Mount Kenya rode tegodhi moshemanyo inyo rode tuwa alimuru 3 yu ni moshemanyo ole owe korowe wa mudhe nye wao mothi. Jatoka na ona garaliga di nabere Moses Kuya kwa igate niagodhi moshemanyo yu na kwa igate niere tuote ni oga koro kana nogo we koro mwali yole ya mwenene. No Jeremiah kioni ni aloiga kulia na nogo koro ogwa roiga tenue mwali ya mwenene nogo koro na kanyaga kuga idhani ya degu koro wa keheo. Moshemanyo ni otanye togo koro we mwakanu na we na maudu mago kire na adhirikari kano makae kohe na maudu mago kire na adhirikari nekio kuna aliga itanya hasani ya Moses Kuya nireko oyo ni minister otu hili atateire adhirikari ya president William Ruto na nekuna aliga kana no agedhia na wedi mwega moshemani yorio ogioneka kare waku orota utigiaru wage adhirikari Jeremiah kio nini ya roigati gutine afitha wage adhirikari hii hii oe kuruwa keheo kanyaga kualia todo moshemani yorio radhie kumulika maudu malia adhirikari itareka na malia adhirikari ireka mako hinya mwige kuogo kio nini ya roiga afitha age adhirikari runige maga githi kualia moshemani yorio noge shoke kutweka ne waga kene na ne waga fata Kionini ya roigati, edhe no mwere ogomeire gisiko kia Mount Kenya, edhe na ativia shanadu neire metafiyo, niodoa magoti maditu mali adu magathe keiru, adu magathe kilo magoti mage kura matinawata kuruta weira, kana vya shara ikalema. Na kuliawe ni ya roigati ni alere tuwa ohono, ali ohono wa oliro kia wa uchumi gishuni kia Mount Kenya. Kulia neguwa roigati, alere tuwa di ali ohono wa oliro kia wa uchumi, na maudumege vya shara gishuni kia Mount Kenya. Na kulia nea kule tuwa githere mia posta na edainesi ya kugate ni ya goethi mshimani ojo wa mudhenya wa omothi. Na kwa inga ati negwe tuwa eti tuwa moshimani yoyu todu ni alina kaodo kaomanyo todu ni alimifaa goini area yali hoya moshimani yu oro toyo ulea weta kwa wali mulu tu no kulia ni alega nete nado takimani wa ishungwa alia maraiga moshimani yu wali mulu dhiri ati ni olimo wage kafira na kulia kwa inga ado alia gede mashimana gia na mashimani ya gutira kwa neo kafira kuko ona age kwe ni mafati kukuro mageshimani ya ne mafati kukuro mena shira wao no kio ni alega gutire mudo wete ete kulia ati kulia ni olea ita na noyo na shoka kwe kira ati ni ego korwa kearia na kia nini ya roiga ati mwalia mwone ne mwode nyawa mwode ne mwolemi wa kawaida mwolemi ono tweka ine mwolemi wa kawaida olio dhene tiyo mwono ne magoti na mwolemi yo ni ego ikorwa gitara liya mitaratara miyogomu ya president William Ruto eno ni mitaratara ilia muhigi nyete onaga kinya handu kuigua tawiro yo wake wa olimi owe kinya handu oleme kionini ya roiga adu ale mare heire muigethena erigu tigicoka gutweka ateni ngiru neo magithie kwaria handu ha muige ole aguo thene kete gukoro kiyo kanyaga kwaria ni ya roiga aya medri kali ni neo matumete muigu hinyerereke na kogo matige shoka gutweka neo maheyo kanyaga kwaria ari ya mahinyereirio neo mekoyo kanya negetha magikoro makiturura na makoro makiaria makiuga ole mahinyereirio kionini ya roiga ati kwina jama nduru neno ne jama meleratu kudu ni President William Ruto ya kutikirira ati kutire mudu gishigo ni kia Mount Kenya oga corona hinya na kutire mudu oga corona uge wakuruga mana kana kufigana na President Ruto tukikinya mwaka wa 2027 no tayari ni kula kione kali muru 3 degi hana meshimaniyo tayari kafere ya kukule muru todo bene meshimaniyo na yari muru ya adhi ya gonele olele ruothe na olele ruothe ya rukali na mwaka bomwe litale ni kone kakwena jatoka na onene limuru 1 ya dhode ketu ni mwaka na wagema na hedio chiamaniyo na wadhore kete moshimaniyo ni jaga wa karume na odome wa kinya na hirio dhene wa limuru 1 ni ati Mount Kenya nere ya ragia na mwaka bo umwe mahida memode limuru 2 na yari March mirogo na idhatu hedero ni hedero ya president wa kafiru Uhuru Kenyatta ashokile kuneo mudhegi na agishoka kuerua ya roi regite keo president akineo mudhegi wa utogoli ya roli lirua age kuyo jatuka no isi githie nabere na ke Peter Kenneth ona kenio kirele moshimani yoyo na koiga moshimani yoyo dofatie na Peter Kenneth koiga moshimani yoyo dofatie kukoro ogeko agekoro adota ishongwa na dede nyono matige wekoro medhini wa moshimani yoto yoyo Peter Kenneth ohone atateire adhirikari ya president William Ruto na kwa inga moshimani yoyo niyo teti na Mount Kenya ati direda maodo tamaya maa oteti no maadha karuwa ni aroiga oteti muru ni guodhini kaneti ya duagisi uke Mount Kenya na kwa inga maodo tamegi osho kili wa mihaka maodo maya nogi nyamane lirio ohamwe na detuwele kule tuwege tide kuwa munu neki ali ogisi uke Mount Kenya deto ya one man one shilling oho karuwa ni aroiga mo Kenya na munu mudu wagisi uke Mount Kenya oyo no wadhini kaneti yoni magoti malia aigiri eiro tamuligo wago ati magoti ni matuo shoke tegutu ikatare ishoki gigoine ya mwikali wagi shio kia Mount Kenya na maudu make maege mothe makamosha kuko karwane aloiga maudu maya matigio kani unige uki hera nio na uteti aure ya aloe tani uteti wa uhinyaneleria deto isi shio dhe ni deto ina atarelio ne gazeti eno ya Daily Nation githina bere
na gatheti eno timu ya mbere ya borithi ya Kenya rĩu gatheti ĩno ĩrĩa ĩgakinya kũrĩa Haiti kiumia tũrorete andũ arĩa moete tũci nĩ maroiga atĩ abithaa mbere 200 nĩ magagĩkorwo magĩkinya Haiti kũrĩ mweri 23 mweri 24 mweri wa gatano nĩ kiumia tũrorete ihinda rĩrĩa o rĩrĩa President William Ruto agagĩkorwo agĩkinya kwambĩrĩria icera rĩake kũrĩa Amerika kũguo maũndũ maya merĩ nĩ ta maũndũ marathiĩ ũguo makahana kamekũnyitana ũririkana nĩ ngũkana ndrũ ya mbere mũtaratara-inĩ wa Dumuloto haha ũrathaka na ciringi 50 ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 919155 kagĩjokere rũgano rũrũ atĩ timu ya abithaa borithi ya Kenya nĩ ĩrorete kũrĩa Haiti naya megũgĩkorwo magĩkinya kiumia tũrorete na icera rĩrĩ rĩa President William Ruto kũrĩa Amerika rĩgagĩkorwo rĩroka o hĩndĩ ĩrĩa abithaa ya Kenya marakinya kũrĩa Haiti nĩ kũratuĩka atĩ jeshi ya Amerika nĩ ĩthondekete mbaraki yayo kũrĩa Haiti na borithi ya Kenya kũratuĩka megũgĩkorwo magĩtungata kuma mbĩthĩ-inĩ ĩno ya kĩjeshi ya Amerika operation ĩno yothe ya Haiti ĩrarũmbũyo nĩ ĩrĩa ĩtagwo Southern Command ya jeshi ya Amerika borithi ya Kenya arĩa marathiĩ marĩ a mbere nĩ kuma honge-inĩ cia Reke Squad hena borithi kuma rũhonge-inĩ rwĩtagwo Rapid Deployment Force na angĩ metagwo Special Operation Group aya maretwo Special Operation Group aya nĩ andũ mamenyerete mbara cia mĩhanyũko tondũ aya nĩ borithi matũire kana nĩ abithaa matũire mahĩtanĩte na itoi cia Al-Shabab aingĩ makoretwo me maũndũ-inĩ megiĩ ũhĩtani wa itoi ici kũrĩa mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia. Ũndũ wa mbere mabatiĩ gũkorwo magĩka makinya borithi ya Kenya nĩ gũthiĩ kũiga ũgitĩri kĩharo-inĩ kĩa ndege na arĩa angĩ nĩ kũratuĩka nĩ megũthiĩ mbara ya ĩmwe kwa ĩmwe ĩrĩtagwo close combat nĩ megũthiĩ mbara-inĩ ya ĩmwe kwa ĩmwe na gengi ici cia Haiti. Ici nĩ gengi ndũrũ cikoragwo na matharaita marũrũ na gengi ici nĩcio inyitĩte 80% ya mũciĩ mũnene wa gũkũ Haiti wĩtagwo Port-au-Prince. Jeshi ya Amerika nĩ ĩroiga atĩ ikundi ingĩ nĩ ikoretwo ikĩhotha na kwĩrutĩra ikundi ici nĩ ihotete kũiga kĩharo kĩa ndege gĩkĩ hingũre gĩkĩrĩ kĩharo kĩa ndege kĩanyitĩtwo nĩ mĩkora no nĩ kũratuĩka kũrĩa andũ merutĩire magacoka kuga nĩ mekũhũra kĩharo kĩa ndege ũguo kĩharo gĩkĩ kĩa ndege nĩ gĩkoretwo gĩkĩhingũre ona kũrĩ na ũgwati ũyũ mũnene wa gengi. Borithi ya Kenya marathiĩ mĩhang'o ya mbere gũtigĩrĩra atĩ kĩharo gĩkĩ kĩa ndege nĩ gĩagĩikara kĩrĩ o kĩhingũre na nĩ gĩakĩheo ũgitĩri. Mabũrũri marĩa mangĩ megũgĩkorwo magĩtũma ũteithio wa borithi kũrĩa Haiti kana hihi ũteithio wa kĩjeci mamwe maratũma ũteithio wa kĩjeci nĩ bũrũri ta wa Chile, bũrũri wa Jamaica, Grenada, Paraguay, bũrũri wa Burundi, Chad, bũrũri wa Nigeria, ũndũmwe na bũrũri wa Mauritius. Kenya nĩyo ĩgũgĩkorwo ĩgĩtongoria mĩhang'o ĩno na mũthia mũthia ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria abithaa matanyihĩire 1,000 a Kenya nĩyo megũgĩkorwo magĩtũmwo mĩhang'o ĩno kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard. Ndigũcoka rũgano-inĩ rwa page 1 no ndeto ĩno ya mbeca ũrĩa ĩramerio na ĩrĩkũhũthĩka maũndũ-inĩ maya megiĩ ũthondekania wa thingira wa iregi na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩramakia ya Kenya atĩ mbeca ta ici nĩ ĩkũhũthĩka o hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ ũrathiĩ na mbere na gũcaya na gũcoerera nĩ ũndũ wa magoti maritũ o makĩragwo gũtirĩ mbeca. Kũguo rũgano rũu nĩ rwa mbere ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ ng'ano ingĩ iria ciĩ ngathĩti-inĩ ĩno rĩu kamĩtĩ ya wĩandĩkani wa arimũ, kamĩtĩ ya TSC, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩratishie kũigana ĩbute wĩra arimũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra me interns. Aya nĩ arimũ arĩa maregete gũcoka wĩra, nĩ maregete gũcoka kwĩra gũkorwo makĩambĩrĩria ũtungata thĩinĩ wa tamu ĩno ya kerĩ. Kamĩtĩ ĩno ya TSC nĩ ĩroiga atĩ nĩ ĩrenda riboti cia mathukuru mothe nĩgetha ĩmenye arimũ arĩa makoretwo matarĩ wĩra kana arĩa matacokete wĩra nĩgetha gũkorwo gũkĩmenyeka wega nĩ ikinya rĩrĩkũ arimũ ta aya megũgĩkorwo makĩoerwo rĩrĩ ikinya rĩa ihera. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo riboti ici itanyĩtwo gũkorwo ikĩamũkĩrwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya TSC. Intern teachers kana arimũ ya interns nĩ moigĩte atĩ ona gũthiĩ atĩa ona makorwo magĩikĩrio mĩkana nĩ maroiga matinacoka wĩra na marĩ o mũgomo-inĩ marĩ na mateta maingĩ. Aya nĩ arimũ a gũthomithia gĩthomo kĩa JSS, aya makoretwo makiuga mabatiĩ gũkorwo makĩandĩkwo wĩra permanent no nayo kamĩtĩ ĩno ya TSC nĩ ĩregete kũmandĩka wĩra permanent maracoka gũtuĩka megũthiĩ na mbere na gũtungata marĩ interns. Tayarĩ igoti nĩ rĩoigĩte atĩ ũyũ nĩ ũndũ wĩ mũng'aro wa watho atĩ kamĩtĩ ya wandĩkani wa arimũ kamĩtĩ ĩno ya TSC ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩandĩka wĩra arimũ interns atĩ TSC ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩandĩka arimũ. No ndirikane aya marandĩkwo marĩ interns ti arimũ interns, aya nĩ arimũ marĩkĩtie mathomo kwoguo nĩ arimũ qualified. No kamĩtĩ ya TSC yo nĩ yacokire gũcoka igoti-inĩ na nĩ yacokire kũheo rũtha rwa gũthiĩ na mbere na kwandĩka wĩra arimũ interns o nginyagia mweri ĩmwe mweri-inĩ wa kanana. TSC yo nĩ ĩroiga ndĩrĩ na mbeca cia kwandĩka arimũ aya permanently kana kũmandĩka vio na kamĩtĩ ĩno ya TSC nĩ ĩroiga ũndũ ũyũ ũngĩkorwo nĩ ũgũkinyanĩra ũyũ nĩ ũndũ ũrabatara ciringi bilioni 30 maroiga mbeca icio matirĩ. Arimũ aya mandĩkĩtwo ta interns nĩ arimũ aingĩ, nĩ hakuhĩ arimũ 60,060 no aingĩ rĩu nĩ maregete gũcoka wĩra maroiga marenda kwandĩkwo wĩra na mandĩkwo vio ti kwandĩkwo kĩbarũa nĩgetha magĩkoragwo mena ũtungata kana ũguni wa gũgĩkorwo no magĩe pensions
na gatheti yo the kana gatheti no rugano rwa page 1 rugano rwa page 1 rugano ruga itariria ndeto yo githina be na gatheti ya the standard deputy president ngathwa gachagwa ni akolete na aditi nene ciagi uteti ishei kuhine hana tale mudo mutide kana le ukuratwe kaona atetia mugishuni ki Mount Kenya ni mabereria kuria ciuria kana gachagwa ni mwehoka kuhande president William Ruto goku gachuni ki Mount Kenya guthukite bio le wate ginya atetia mwagishigoike ki Mount Kenya ni marago manite ogoku Mount Kenya na goku ni kuria mwagi waki ujuria roigite agikro deputy president daiga neire wega thirikari ni ya William Ruto ki ujuria roigaga gachagwa ni afati guku akiuma nigetha gathondeke thirikari yake kiujuri ni anana akarite muno na kagia na matukuya ni undu wa gachagwa kuga ugai wa kigina ugayo kuringana na uingi wa andu kaundu karia getagwo ka one man one shilling gaka niko karara akarite kiujuri uru muno ugu kiujuri ni tauma watongoria kuma gicioni kia Mount Kenya aria marahura na marabinga ndeto ino ya one man one shilling kiujuri ni anoiga gagutike kugia na undu hana ta wa jato thirikari-ini na gutire na thirikari igiri na anoiga thirikari ni imwe turungu rwa president William Ruto kiujuria araragia kuria mwena wa Nanyuki na akiaria manari hamwe na Kimani wa Icungwa na maragia makirugoria thoko na nikuratuika ati Kimani wa Icungwa hindi iyo atumitwe kirugurio-ini giki gia thoko ni president Ruto mwenyewe thutha ucio kiujuri kana thutha wa kiujuri guthakira gachagua ati ni tondu gachagua nioiga uhoro wa one man one shilling kiujuri no niacokire kuga ati uria utaiganiire oime thirikari athondeke thirikari yake na andu aria ekuona na kiujuria kiuga o ni maiganiire wega thirikari ni ya president William Ruto ebere ya kuthirikana deputy president o dagweta kiujuri ni abete kurugamirira president Ruto kanitha ini witagwo Sirima Catholic ni kanitha we kuria Goveti guku ni kwari na harambe na kiujuri ni wanengeretwo mucango wa president Ruto kogwa thiite arugamirire president ni wathiite na mbeca iria president aneanite na kiujuri harambe-ini iyo ni mari na MPs Dan Kanimathengo wa Nyeri town ni mane na George Gachagua wa Ndaragwa oduma na Sara Korere ni rekip ni MP wa Korere rekip ya North ona hideno ya harabe kuria kanitha ini uyu wa Sirima kiujuri no athari kire gachagua ringi na kiugate gachagua no rutete besha cia gutethereria mushimani wa muthenya wa muthi ureretu wali muru 3 hideo kiujuri no egete ati adwa mwanene muno thirikari ine riu niyo marakiria president Ruto miaki otuko no muthenya riu nige magoka meshe betie magetua uria meha mwena president kiujuri akoretu egerere fine daramenye kana wega kuria ri no ni kuroneka kiujuri ni takiranetie miahu na kiujuri ni anoneka tanyi tanite na aria makoretwo magitharikira gachigo gicuini kia Mount Kenya ni athiite hi mwahure tungiuga ni mwahwa ndindi nyoro aya matongoretio ni ndindi nyoro ni makoretwo mari na itanya ni akwagithia deputy president gachagua kiene gicuini kia Mount Kenya no gachagua we ni aroigite ati gutiri undu atoi maundu mothe mari manathie na mbere ni arama menyana ni arama taukwo no hindi ni acokete kuga de kwari ihinda riri na kiuga ihinda ria Kenya ni ariuga kaundu na gicoka kuheana ndeto na ngerekano akiuga mukungi akorire muce oho no ogereire akiuga ati andu agicigo kia Mount Kenya ti andu akigu ni andu moge na ni andu moi maundu uria marathie na mbere gachagua kuma hindi iyo kumaria miari iyo ndonekanite mwingi-ini riboti ni iroiga ati gachagua akoretwo mucii kuria gwake mathira guku nikuo aikarite kumoro hindi iyo ndonekanite micemanio-ini ya vata na ni akoretwo ari na micemanio na kihiri kia andu no riu kwina ciuria nene ciigie kwagwo gwa gachagua micemanio-ini ya vata ya githirikari gachagua ndonekanire kuria thingira-ini wa iregi hindi iria president Ruto acemanagia na atongoria maundu megi macani atongoria KTDA o riri kurorete gukorwo kwina ithurano ona tuika ririkana gachagua nio wihokeirwo maundu megie macani ni kwarigire ati angigikorwo nio wihokeirwo maundu ma macani riu ningi gwacoka gwathie atia ati ndanonekana mucemanio wa bata wigie macani oho gachagua ndonekanire kigomano-ini gia tiri na fertilizer gikiri kigomano kia Africa giukitwo ni atongoria a ikiro itiganite kigomano giki kiari kuria kia ICC president ni ari kigomano-ini giki no gachagua ndonekanire mucemanio-ini ucio gachagua ndanoneka kiaro-ini kia ndege ona ndanonekana kuria state house hindi ino gukoretwo na icera riria president wa Uganda Yoweri Museveni mudu da ukoretwo akionekana muno maundu ni maya mothe ni Musalia Mudavadi ndonekanire hindi iria president ehitithagia majaji mirongo iri aigoti nene na ona ndonekanire hindi iria kwari na thigu kwa ya uhandi wa miti ona hatiri handu urona hamwe gachagua onekanire akihanda miti riria muthia gachagua na president Ruto gukorwo me hamwe ni hindi ya mambura ma Labor Day na hindi iyo niro president Ruto oigite uria atongoria amwe marathaka ciaca cia gikabura ati nigetha makorwo makiguna giciaca oigite atongoria amwe ni mambitie guthaka ciaca cia gikabira nigetha megune giciaca na akihuthira ciugo nditu akiuga ni stupid and primitive kugayania andu na mithingi ya gikabira na akiuga atongoria matige kugera njira ta iyo ndindi nyoro na gachagua ngathiti ino ni iroiga aya matikoretwo magithi
ndirie mishimanio imwe no gutire nganja ciho cia uthu wa gisiasa gatagati gatongoria aya eri icia ikuhi ndindi na atongoria angi hamwe nao bitimaina na seneta wa Murang'a Junyutu ni marathiite igongona ria deputy president kuria mwena wa Mathioya hindi ya kwari na andu aria mari na mutino maituika ria tiri kuria Mathioya no ndindi na atongoria aya angi makinyite hindi iria deputy president atakinyite tondu ari mathiko kuria mwena wa Nyeri hindi iyo ndindi ni akinyite na kuiga ni atumuona ciringi milioni imwe ni president William Ruto no miario niyo yacokire gutuonia he undu urathii na mbere MPs aria mari na ndindi ni moigite ati ndindi niwe ndaraca yao hindi iria marenda gukinyira president ati mundu uria ukoragwo ahana tari ndaraca ni ndindi nyoro na makiuga ati ndindi niwe mutongoria wa Mount Kenya wa rucio bitimaina ona ni akinyire handu akiuga ndindi nyoro niwe mutongoria wa gicigo kia Mount Kenya Nokio James Gakuya MP wa Ebakasi ya Rogogo akoletwa kiuga na koiga ati nigothondeketwo na gukarugwo mufango wa kwagithia gacagwa kene gicuini kia Mount Kenya na uyu Gakuya ni igiria ati ndindi nyoro ni kuhandu ana handu ati na Nokio ndindi akoletwa agithie kundu guothe na helicopter ya President William Ruto na kundu guothe agaye kurwa kiruta besha nyingi nyingi ati gacagwa ragithio kene na kiregreto generational card kana ndu kwirwo uyu ni wero ucio rwanyu ni mwithi maundu macio mothe ndeto ici ni natarerio na ikarikirio gatheti no ya destina digi nabere na gatheti na nolidi kana ogegira kinyuri ne kya maguta ya shell ne ogikira maguta magi kiro kya iguru maguta meta go ma shell v power madore geto na technology ita go dynaflex ya gutigira injini ya gari yaku ekere sawa gatheti ya the standard ereo mufango wa kofujo kwa siama thaini wa mugano wa Kenya kwanza ne gatha siama isi koro ikimeri ne kya maki ya UDA mufango yo ni unone kanio nyiti tedinga ne kuna tuika ati mufango wa kofujo wa kya maki ya ANC oyo mufango ni urikiti go kinyanira tayari kajo ne ya kya maki ya ANC kuna tuika ne urikiti go kaneria negete kira kia magike gefujo negetha kia magike gekro kimenyo ne kia makia UDA ene ne kuna tuika ati odoyo ne okanirirwo president Ashoka Kuma the fali yake ya America kimetro the president na the Korea America no ne kuna tuika ona America maradi na Musalia Mudavadi kogo ere mashoka ene tagwo ma Ashoka kuonerera muvango yo ati kia makia ANC ne gefujo negetha gekro gekigirio kana gekimenyo ne kia makia UDA ona ne kuna tuika Mudavadi we ne akoretwo etikirite gukorwo akigira kia maine kia UDA gutare conditions gutire mekana he anete gutire maudu ake anete ona gutika maudu ma matimenye kaga wega no mudu ide to niaro igati mu Davidi etikirite gutare na maudu ma igira heana adu amwe ANC ni kuratu kana me we kurama kheyo mawira ma githirikari na kuri atwe kali age mate kheyo mawira ma githirikari ni me we kurama kheyo mawira ke mane kya UDA na ne maudu ma ne ma bereri eto do ria wanda secretary general wa kama ka ANC ni ale kete kheyo wira mwero ni atwetwo deputy kuri ya vigraini wa iregi deputy state house comptroller na muthenya wa ira Cleophas Manara ni arashokagiria kama ka ANC gatho ni undu wa gwitikira kumerio ni kiama kia UDA na tukirora maudu toriama hana kuri ya kugi nao tukinyeho thaici ugwo.